And happier we can be. Atĩrĩrĩ. Yes. Ĩno nĩ gwĩkĩka. Rĩu rĩ, nĩ ithuĩ twĩ haha. Mũtambo nĩguo ũcio. Ĩĩ. Maũndũ me wima. Ciana nĩcio cia atumia. Nĩ cia ici. Rigitha. Nĩ wĩhore. Rigitha. DJ Dibul. Oh, yes. Eh, happy belated Merry Christmas. Happy Merry Christmas. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrathiĩ atĩa? Nĩ ndina uru. Nĩ mwarĩa thigũkũ na ndoria waku? Wega biũ. Ndawonete mekĩrĩte nguo cia Firaũni. Rĩrĩ. Oh, pyramid ciarĩ village market. Harĩ nguo ciĩkĩragwo rĩrĩ. Harĩ nguo ciĩkĩragwo nĩ rĩrĩ. Yes. Harĩ nguo ciĩkĩragwo nĩ athamaki. Yes. He, nĩ ndonete Dibul aharũkĩtio ĩmwe na akaneo itimũ. Yuga love is in the air. Love is bubbling. Goni Loita. We must send King Gay. How was your Christmas na mũndũ ũgwĩtwo Nje? It was fantabulous. Ah, tulijibamba sana. Yes. Eh, ũguo ithuĩ mũno nĩ wagakenia. Eh, na nyina wa Wanja, rĩu nyina wa Nje. The entire family. Yes. Na nyinyi na mama Hassan. Ithuĩ tũrarĩ na thigũkũ njega mũno. Yes. Nĩ ndĩrathiĩte gwa thoni yakwa kũrĩa Mang'u Mĩtero kwa Njui. Nĩguo. Kũrĩa kwa Mr. Thomas Ngaru. Toko kwa Njui. Ĩĩ gĩtagwo kwa Njui. Ithiĩ ciakũra. Kũu nĩkuo gwa Kajimu. Ah, ĩĩ. Gwa Kajimu gĩtagwo Colben. Ende kuwe magwa na ndege kuu na kũrũria. Ĩgakũgũithia marigũ. Kamakia andũ. Kaigua mũthiro kũu athĩ. Kebe yeye nĩ kĩahutĩria kamori. Kana mũirũ. Ĩguo hĩndĩ ng'ombe ya Pastor Kamori yoragirwo nĩ ndege. Ndũyanga ndĩrĩ yona. Wĩcihiũkagia ĩyo nĩ ya tororo. Ningĩ nĩ kũhiũkia ihiũkagia kiuria kĩmwe. Cikarega narĩo. Hĩndĩ ng'ombe ya Pastor Kamori yoragirwo nĩ ndege. No ũngĩona ũguo rĩ, nĩ kwĩ ng'ombe mĩhĩrĩga. Ũngĩona ũguo nĩ iria cianagia na mĩhĩa. Kwĩ ng'ombe. No ng'ombe nyonaga ta rĩrĩ. Ng'ombe yanagia kũringana na kũrĩa ĩrarererwo. It's true. Na rĩu cia gĩthũngũri itirĩ bunjo. Ta rĩu ũngĩthiĩ ng'ombe yothe ĩkamagwo iria rĩgatwarwo Brookside. Ũiguaga hamba. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Na yanagĩria mwene. Ĩndĩanagĩria mũndũ ĩtoĩ. Hapana. Oe muonie nĩ ramũtambo. Rĩu ĩyo nĩ ng'ombe ĩheagwo ndume nĩ rĩrĩ nĩ veterinary. Yes. No ici cia gũtwarwo harĩa inda. Yona mũndũ wĩna kobo. Ĩyo ndĩheagwo ndume ĩyo ndĩheagwo ndume nĩ veterinary. Ĩyo nĩ gũtwarwo ĩgatonyio njũku. Ndengĩra-inĩ. Ndume icio nĩ ciĩtũragĩra. Nayo rĩ, ĩyo nĩ mũndũ nĩ akorwo na mũteithĩrĩria. Hau nĩyo basi ya mũteithia wa mũthĩni. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio. Nĩ akorwo na mũndũ haha wa gũteithia. Tondũ ndĩbatiĩ ndĩbatiĩ kũcererwo. Ballot box. Eko na personal assistant. ADC. Ĩyo rĩ, ĩyo ĩyo ndĩrona ng'ombe ng'ombe yothe Yes. ĩnyuagĩra maĩ. Kwanja thikũ ici kwĩna cia ng'ombe cia itonga rĩ. Yes. Nyonaga he handũ gakarai kena handũ wayatindĩka na kamuniũrũ tũĩ tũkoima atĩ nĩgetha gũtikagĩe na wastage ya maĩ. No rĩu ici ingĩ cia Nĩ rũgongo kĩraĩ. cia rũgongo rĩ Nĩ ĩnyuaga ĩkĩoyaga mĩcakwo ũũ. Ĩranyuĩra kĩnyua-inĩ gĩa gĩtaĩri. Kũgũrũ-inĩ gwa itinga. Ĩ ng'ombe iria citoĩ cia bukata nĩcio iniũrũ no rĩtemwo nĩ banga anytime. Ĩte kwa. Baweka. Ona ndĩũĩ, yonaga mũramba ũkĩrehwo ĩkamba koco gathutha. Baũcoka gĩcũrũ-inĩ. Nĩririkana nguraro yanacemania nayo ya mũnithi. Icio nĩcio cianagia na mĩheũ. No we ng'ombe icio nĩ ikoragwo mbita na mũtũrĩre, nĩcio ciĩ mbara. Ng'ombe cia itoka arabu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ng'ombe cia itoka itiumagia hĩa? You see, they don't have to fight. Ũkoraga kang'ombe ga kũndũ gũtarĩ mbia. Kehĩa. Rĩu rĩa njiũ iguaga rĩa njiũ mũtumia anĩrĩra amĩruta. Erai nĩyo ĩyo. Aigua athuri na gũkoria na thĩ ĩyo. Nginya tũrĩa tũmĩrebi tũthiaga tũkomete rũhĩa. Kaigua ng'ombe ĩyo yakarahũka. Aigua, Ngai ĩno ng'ombe ya nyina ya cuka. Nyina wa cuka ũtũhũrire. You know, those are tame buffaloes. Icio ti ng'ombe. Nĩ mbumbarũ ĩgirĩtio kwagana. Aikarĩte. Akoria atĩrĩrĩ, amacire gotara inũke. Reke yambe ĩrikĩre. Ĩyo ng'ombe yambatagia. Ngai! Tondũ arĩa na nĩciũĩ specifically. Nĩciũĩ harĩa ĩgũtonyia rũhĩa. Ndĩtonyagia rũhĩa ũguo, nĩ igũtutha ng'ombe. Na he andũ ciia makaga itũũra-inĩ, citihũraga andũ othe. He andũ ithũire. He andũ ciagaga. Ah, twambe tũgeithie mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM kayũ ka mũingĩ ciandĩte thaa 5:30. Yes. Rĩu na tabarĩra ndĩrĩ na rĩtwa nĩ gwĩtwara. Rĩu ĩno nĩ kĩengoni. Kĩengoni D. Kĩengoni D. Kĩengoni V. Na twĩ haha nginya rĩrĩa cirehanda thaa 10. Wega. Mũthenya wa Boxing Day tũgagĩkwendithĩria mũthenya mwega, tũgagĩkwendithĩria mũthenya wĩna kĩrathimo, mũthenya wĩna thayũ. Niĩ njĩtagwo Mũthee Kĩengei wa Watoria gũka wanyu wa gũkũ Nairobi, na niĩ ndĩ Sete. Section ngoni watho itana tuga iko wima. Na mwena ũrĩa ũngĩ twĩ nao Na nĩ DJ Dibul on the ones and twos. Ĩĩ. Twĩna DJ Dibul gũkũ. Yes. Nĩ gũthigitha gũthigitha ithuĩ nithuĩ tũragũteithia kũnaci nguraro. Wega. Ithuĩ tũragũteithia. Na twĩna Stacy. Wa digital. Stacy wa digital kuma kũrĩa Mathĩra. Ĩĩ, kũrĩa gwĩtagwo Merere. Na ithuĩ twoka gũgũteithia kũnaca ng'ombe. Nona thaa ici Athiri ũndũ ũngĩ. Aciari arĩa mwĩ mũciĩ muga ciana cianyu itinyuaga, ũngĩetha kũmenya mwana waku nĩ mũrebi, no ũcio ũrethana na thubu wa biribiri. Ng'ombe za thaa ici arauga atĩrĩrĩ, ndienda kĩndũ gĩkarange. Mũciari wenda kũmenya mwana waku nĩ atuĩkire mũrebi, no ũcio ũrethana na thubu wa biribiri. Kwanja rĩu andũ arĩa matwaraga mbogi gĩcagi rĩ, ya Nairobi, na ndĩmenyaga ĩno ya moko ndĩendaga gũteng'erio. Maracoka marayo mũratina. Nĩmamenyuagĩra cama. Na nĩ mokaga na ciao na makaiga makatigana nacio. Ati tunataka iko kwa mtungi. Oh my God, iko mpaka na honey. Lakini tamu. Hii ni kama JD. Na matiũĩ mũratina rĩ. Ni kama JD honey. Matiũĩ mũratina ndũrĩaga mũndũ hau hau. Ũkiraki. Ũthi mũratina ndũkũrĩaga hau hau. Ũrĩaga kũrĩa. Arĩa manya mũratina no wa kũrĩa rĩ, wambaga kũria raici wĩna ũthiũ. Kĩona mũndũ eka. Under normal circumstances, ndũnũticaga ũthiũ. Nginya mũratina wanjia kũingĩra wambaga gwetha kana wĩna ũthiũ. Jose. Ngai mũkuya. Na staff ni ngori. Ĩ noma. Rĩu Nairobi metaga indo ciothe staff. Ĩ. Hii staff ni ngori wallahi. Wallahi umenshika. Hii hata sio kuslap. Hii inakupiga ngumi. Ĩ na kudoka. Bwana. Wanja wacha kudoka. Hau nĩ ona rĩrĩ, hau nĩ ona gũthiĩte na arata. No mũgaconoka tondũ rĩrĩ mũrata ũkuoneka ena behaviors njega, gũkirĩte kũhoreire, mwenamba kũgĩra mũtĩ wanyu wa mababaĩ, mwenamba kũgĩra mũtĩ wanyu wa mababaĩ. Kana mũkona ateng'eretie nyau yanyu akauga atĩrĩrĩ, aki wallahi ni chita. Walai walai ici paka walai. Ngwanjĩraga atĩrĩrĩ atatwaria arata ake kwao. Yes. Kandanyua mũratina piũ yarĩo yaitire ngũkũ. Sasa hiki kitu kinanisumbua na nini nikipita hapa. Naza. Rĩu nĩ wona mũrata muma nake uma na behavior njega. Yes. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho Ĩĩ. nĩ mũkorwo nĩ muma mũcoke Yes. ũrĩa gũtwaraga ngari na inyuĩ mũtiũĩ Yaendire. ahĩndĩ na anjie kũ misbehave. Sasa mimi kandere, mimi nasukumanga mahewa pale pale kiunguro. Mimi kandere. Rari kana thungura thiĩte no gwaka maua nduthi. Ĩĩ. Makĩnyua mũrathi na macoka makĩrĩa mũndũ cabaci inya. Ĩni, na nĩ ndũbatiĩ. Mauga, Mũrathi. "Ah, my goodness, I'm gonna die." Mauga atĩrĩ, mauga atĩrĩ, my stomach is hot. My stomach's boiling. Call 911. Makerwo, gĩtikoragwo gũkũ no gakang'ata kĩa. Gũkũ no ateithio nĩ kang'ata kĩa. Gũkũ. 911 ũyũ mũrahũrĩra hau. Ũraicirwo seven kĩa ya kang'ata. Icio mwanyua nĩ ngano igĩrĩ. I'm gonna die. I'm gonna die in Africa. Makerwo mũtimere gũkũ ti mũrimũ gũkũ nĩ gaicanjirũ. Ngai, tigana nake atahĩkania gũcoka raini. Kamwe gũthaa mũndũ aingĩra ũrĩrĩ, ũkaigua Kĩndũ ũthiũrũrũkĩte. angĩira ngoro. Muoera icumbĩ. Kĩmwataka karingithie cukari. Abu rĩngĩ cukari inyuĩ ĩngĩ mũreretwo nĩ cũcũ wanyu. Yes. Cũcũ wanyu akaigua atĩ mũndũ ũcio ũrĩirwo nja arenda aringĩrio cukari kuota. Agakũrĩo no ngari koma. Nĩ okay. Reke thiĩ cycle yothe. Nĩekwarahũka. Kaigua guka wanyu auga atĩrĩ, ndũkagĩrĩire kũmahe cukari ũcio tũrareheirwo nĩ nyemima. Ningĩ nĩ ũhoyaga mahoere. Ah. Ah, ciĩtagwo Christmas na ithuĩ tũramenya we wĩ hamwe na ithuĩ rĩu. So the aftermath. Ĩtagwo the aftermath Oh, yes. na namba ya gũkũ kameme ya SMS nĩ 20014. Meme FM official thĩinĩ wa Facebook. No thiĩ Facebook, ah, Kameme FM official tũrĩ kũu. Kairĩtu kera ũrokĩra kairĩtu oro ũguo ũkaigua kera mũthee waku. Akia Mungu karanja miwa nimemlike mbaya. Njũkĩrĩte gabanjĩ nĩ mũhiki waku. Ĩrĩa kairĩtu kĩu kĩ njamba. Ũmenye rĩ, ũmenye irĩtu rĩ, ũgĩthiĩ nao rĩ, mathiaga mena me sawa. Ona mũgĩkinya makorwo me compiled wega. Nginya kũringa Gũkinya nguo. nginya kũringa nguo. Yes. No rĩa mũico. Yes. Arĩrĩ Rĩu arĩigĩrĩra kũgũrũ gathukĩ-inĩ. Aki wewe karanja amechukua tu characteristics Acha nikwambie zake. Karanja, unajua sasa kwambia baba yako nimetoa ball wewe. Ndio mathiaga mabihĩvĩte wega kwanja kona rĩngĩ gwa cũcũ wanyu nĩ kwa nyeki. Yes. Rĩu gwĩ kũndũ mĩciĩ ya nyeki. Ĩĩ. Alafu cũcũ wanyu rĩngĩ atogie mwaki. Ĩĩ. Ũkaigua ria Karanja huku ni kwa nani? Huku ni kwa shushu yangu. Kwani ako na shisha? Shisha yako ndio anacheza shisha mbaya. Shisha yako ako na form. Ndio nĩ mĩca. Wale ũrokora aya njamba aya mathiaga magĩtanuka. Wĩ njamba ndĩendaga inegene. Ona ecekehia Thĩna wa rĩrĩ. agekora kiugũ. Thĩna wa bangi ũkoragwo ũrĩ ũmwe. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũnyuagĩra bangi mbere ya andũ. Rĩu inyuĩ mũrĩ na effects. Ĩĩ. Mũrĩ ta kuona mũndũ. Ĩndũ kairĩtu nĩ kangwai. Kanjamba rĩ ona mũndũ ecembia agekora kiugũ. Rĩu ng'ombe nĩiracokia ithagumia. Sasa mimi nataka kushikisha na watu kaa nyinyi hamna kelele. Rĩu ithagumia araciria Arĩnjia ng'ombe cianyu nĩ mũgũka irarĩ. hamna kanderere mna jaba yenyu mnacheza fresh. Na cheki vile mmetulia. Sasa tu vile inawa nice zimewararukia raruraru. Cheki vile mmetulia. Kwanza cheki huyu na mpaka ako na base. Ĩndĩ nĩ ng'ombe ya muona yagamba. Ndio hiyo basi, wewe unafaa uingie kwa redio. Uko na base mzuri sana. Hiyo ni sauti ya Kameme Buda. Una sound ka Jeff Njoroge. Ũkaigua ĩkĩagamba, "Eh, we gĩthingiria ciutulie." Wewe wahianya unachoma. Ah.